Kaugaga thimũ ĩno ya ahonoka ciarera kaugaga nĩ atĩa ciarera nĩ irĩkũ ugaga nĩ kĩu kuga ahonoka ciarera chupu ni kuponea chupi chupu kali kuponea chupu kuga kuponea chupi uga ahonoka gathara moto sorry tigo kugaga chupu yo kuhonoka ciarera ri mundu ekaga atiriri ndi nyumba ciari cia ndoro warwarira nyumba muno ri tariu ni kuri mirimu iri andu mamenyeka andu ngihona tariu ngiarwarire mangu leprosy ni kwari ni nginya guku Kenya ni akikuo yukari etagwo mutungu ari mundu etagwo mutungu wanono wacokire ugigithira mundu aimbaga thundo njuru muno haya kana mirimu yo ene minene mundu ekaga ogwo ĩrĩa yari contagious na nĩ yagwatanagio one yari deadly two nĩ yagwatanagio tondu nyumba ciari cia ndoro mundu enjagirwo haha thutha wa nyumba ugakurio ndui kwari ithaka riu ukaigwo na hau thutha wa nyumba riu hiti igoka igakugira na ni wagayanagwo nginya ni nderi nona nderi vultures riu ri kaingĩ mundu nĩ aigagirwo mundu akaigwo o haria akurorage nona riu gwekaga ũguo ungiateirwo muthenya ri you see nderi ritho rĩayo ri nĩ ritho very sharp ũguo nĩ onaga na nĩ sensaga death nderi uririkane nderi ya kindu kiramu it must be stationary completely kiambe kirugame biũ nigetha erie riu nderi yakoragwo ni sensaga ni irio ria cionaga kindu kiu nakio ni kirathi gukua nikio wonaga ciambia gugithiururukiria riu ni cimenyane gwatararika gikuo irio ikirie kuhia riu mundu ateo hau ri nderi ciokaga ikambiriria kurera iguru ikarera iguru riu ni gukire mundu wahonokaga akahona na agetwara na agokira na ageribariba wanyita na agokira naga ucio niwe weragwo ahonoka ciarera wanyita ahonoka nderi ciarera uri gukuhonoka ciarera ni hindi iria wateo na kunyunjiro wa nyumba riu nderi ni cionire na ciambia kurera haha iguru we wacoka wokira riu weigwa niko kuringikite wahonoka ciarera ni nderi ciarera ri nikio iguaga kuhonoka ciarera ndui ugutigitia hanini muno kue that's it riu ngigwa uti ahonoka ciarera ni nderi kuonete githari shesheni hakuhe nawe.